Aikari a kaunti ya Tharaka Nithi marĩ na ũndũ wa gũkenerera amu ica ikuhĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kwandĩka arigitani makĩria wa 1,000 matũũra-inĩ nĩguo gũtambia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nginyagia icagi-inĩ. Akĩhithũra mũbango ũcio, gavana wa kaunti ĩyo Mũthomi Njuki augĩte wĩra mũnene wa arigitani acio gũkorwo arĩ kwandĩkithia aikari a kaunti ĩyo mũtaratara-inĩ wa NHIF, ũndũ ũmwe na kũriũnga icagi-inĩ makĩrora ũgima wa mwĩrĩ wa aikari acio na ningĩ kũmahe motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Tunatafuta watu wa kujitolea, wale tunaita volunteers, lakini watakuwa wanapewa kitu kidogo inaitwa limit, ile kidogo tu ya kukusaidia kupiga simu na kutembea na pikipiki kutoka hapa kwenda pale. Na hao watu huwa tunaita community health workers. Katika kijiji yako hapo kwa sublocation ambayo iko na ingine inaitwa villages ama inaitwa units, tutakuwa na watu kama 3 ambao wamefanywa training. Gavana Njuki ũrĩa ũraragia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maara augĩte arigitani acio mekwambia na kũheo mathomo marĩa mangĩtungata arwaru na marĩrutaga wĩra matũũra-inĩ marĩa maumĩte. Kazi yao ni kutembea kwa nyumba zenu, wanauliza so and so wako namna gani. Unamwambia jana alikuwa nasikia vibaya lakini hakuweza kwenda hospitali kwa sababu kulikuwa na ile sherehe ilikuwa pale na kulikuwa na erema ya kulimia kahawa. Kwa hivyo akasema ataenda kesho. Mtu kama hiyo kazi yake ni kusii watu wa aina hiyo kwenda hospitali kupimiwa, kuonekana kwa mapema kama kuna ugonjwa, alafu wanatibiwa. Kwa sababu wakipewa dawa mapema hawatafika ile hospitali kubwa na hawatafika zile za rifaa. Nĩ athiĩte na mbere kuga mũtaratara ũcio thundũrĩtwo nĩguo gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri kĩa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 70 na makĩria marĩa mũkagĩra motungata ma tũhũ. Tukuwe na hiyo inaitwa NHIF ambayo ni huduma unalipa kwa mwaka mzima 6,000, na tumeweka pesa kama serikali ya kwamba tutalipia wale wajiwezi. This year we have about 60 million tunalipia watu 10,000 katika Tharaka Nithi County. Lakini unauliza hao watu ni kina nani? Tutakuja kwa nyumba yako hapa kwa kina Kamundi, mamake Kamundi ajiwezi, tutamlipia. Kaunti ya Tharaka Nithi nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ na kũrugũrio kwa mũtaratara ũcio gũkorwo arĩ ikinya rĩngĩ harĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.